Mũgũnda-inĩ ũyũ wa James Kariuki itũra-inĩ rĩa Msafiri, matanya ma kũgĩa kĩmera kĩega kĩa mboga ici mathatĩte thutha wacio kũgwĩrwo nĩ mbaa na kũhĩa, mahuti macio magĩcenjio rangi nĩ ũritũ wa mbaa ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Rĩu agĩtwĩra nĩ hathara kũrĩ we kuona mĩmera ta mboga, ũthaka wa mahuti macio nĩguo wendagia mboga yakinya thoko. Mboga ĩno ũguo ĩratani wacũthĩrĩria haha ũguo ĩhuana papo yothe nĩ heho ĩno ĩroka na gĩbii. Heho ĩyo yũkaga yomba thĩinĩ wa ithangũ rĩrĩ ĩgatiga yacina ithangũ rĩu, na rĩrĩa ithangũ rĩu rĩahĩa mboga ĩyo ĩgate value, ndĩkoragwo na market rĩngĩ, rĩu ĩyo no ũheire ng'ombe. Rũgano rwa ũthũkangia wa irio mĩgũnda-inĩ nĩ mbaa to Kariuki tu ũrĩ naguo, ĩndĩ matũra-inĩ ma Msafiri, Kĩnũngi, Ihĩndũ, Flyover, kũrĩa heho ĩraiguĩkana na wĩingĩ, irio mĩthemba ya itũngũrũ, mbembe, waru ũndũ ũmwe na nyeni, arĩmi no gũteta marateta nĩ irio kũhĩa nĩ mbaa. Rĩu mbaa ĩno nĩ ĩgĩtũtoretie tondũ wahanda kĩndũ nĩ kĩhĩire hakuhĩ ithuĩ tũhĩe mĩĩrĩ nĩ mbaa, na igacoka gũkagĩa mũrimũ wa ũme ũgacinina. Icio na mũkĩrora harĩa tũrũgamĩte he mboga na he thibinaji na nĩ hĩu mũno, no tũgeretie gũkorwo tũkĩhũra ndawa, no mbegũ ĩgakorwo nĩ kari gũkĩra ndawa icio tũrahũthĩra. Na mbegũ ĩno ũrona ĩcinĩte ũũ gũtikoragwo na change, o ũguo noguo nĩ kaũndũ gathiaga gecokerete o mwaka. Arĩmi marauga tabarĩra ya maĩ yarĩ kuo mĩaka ya hau kabere ĩngĩriũkio no ĩkorwo ĩrĩ na ũteithio mũnene harĩo, amu no mahote gũitĩrĩria mĩmera ĩno maĩ na maĩ macio makahota kũribariba ũhehu wa mbaa ĩrĩa yagwĩra mĩmera ĩramĩtiga ĩhĩte. Mbaa yambagia hwaĩ-inĩ kuma thaa 11 nginya kĩndũ ta thaa 3 cia ũtukũ, hau nĩ ĩkoragwo ĩkari mũno, na rũcinĩ tene kuma thaa 11 cia rũcinĩ ĩgathira mathaa ma thaa 1. Sana Ihĩndũ nĩ twana mũradi warehetwo nĩ Irrigation Board of Kenya, na mũradi ũcio wokĩte tũkarehũrwo tũkenja water pans. Water pans icio twahetwo maĩ, ti andũ aingĩ matarĩ na maĩ, na nĩ ndemu nene tondũ yarĩ ya 15 meter by 15, na gũthiĩ na thĩ nĩ athite kĩndũ futi 10. Ũguo ngĩihũrĩirio ndemu ĩyo nĩ twahotaga kũrĩma. Rĩu mũradi ũcio nĩ wahanĩte wakua tondũ nĩ wagĩrĩirwo na kũbuatĩrĩrwo. Nĩngĩhoya tondũ rĩu maĩ me bandi ya county government, nĩngĩhoya thirikari ya Susan Kĩhĩka o ta ũguo magerete njĩra njega ũguo tũkona maĩ macoke oho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.